Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Tabarĩra ĩno ĩkagĩra mathaa maya kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Tũkũmenyia maũndũ maingĩ mũno, tũgakũrehera ageni gũkũ thĩinĩ wa studio, tũkarora maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũndũ. Na ta mũthenya wa ũmũthĩ wa gatatũ tũkorwo tũigĩte kando nĩgetha tũhe atumia kanya ga gũka kwĩyaria, moka magatwĩra maũndũ mao, maũndũ marĩa mageragĩra. Ũkona atĩ kũrĩ atumia, tũgakũrehera atumia mĩthemba na mĩthemba. Tũkũrehera mũtumia rĩngĩ ta rĩu nĩwarikana ĩho wathambagia andũ arĩa arwaru, ũngĩ nĩ wĩra ũngĩ mũnene arutaga, angĩ marutaga mawĩra mwanya mwanya harĩ waki wa bũrũri. Ũmũthĩ twĩna gĩtĩo kĩnene mũno kwamũkĩra Mrs. Anne Mwaure. Mrs. Anne Mwaure akoragwo arĩ nginya arĩ jaji, kũhũthĩra rĩtwa jaji no nĩ ũtuĩka na gĩthũngũ no tũmwĩtire magistrate, na he maũndũ maingĩ mũno akĩrutĩte nginya agakinya harĩa arĩ, no thaa ici no wakiri, na he maũndũ maingĩ mũno akĩkoretwo akĩruta. Gĩtũmi gĩoke gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ tũmenye mũtũrĩre wake, tũthome maũndũ maingĩ kuma kwĩ rũgano rwake, na atwĩre nĩ maũndũ marĩkũ mareka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kwendia kũrehe thayũ na ũiguano harĩ andũ a mũingĩ kana community. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kwĩ Mrs. Anne Mwaure, no wanjie gũtũma thaa ici. Na gũtũma ũgwĩka atĩa? Ũkwandĩka, ũkuoya thimũ yaku wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩyo SMS. Namba itũ ya SMS nĩ 2 2 4 8 8 kana 22488. Ningĩ ona ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩrĩnji ũrie kĩũria gĩaku kana woni waku. Reke tũnyite mũgeni witũ. Ũgeni wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Karibu sana gũkũ gwitũ. Aya, nĩ wega, thank you. Ĩĩ, na twĩna gĩtĩo mũno tũgĩkwamũkĩra gũkũ. Asante sana, thank you. Ĩĩ, hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo ndoĩ Mrs. Anne Mwaure rĩ, angiuga nũ? Ah, Mrs. Anne Mwaure nĩ mũtumia, mũtumia mũhiku, ena ciana ng'ima, nĩ wakiri. Ndambĩrĩirie wĩra wa wakiri ndĩ wa mĩaka 24, ndarĩkia university, Dodoma University na Kenya School of Law. Ngĩamba ngĩthiĩ ngĩtũmwo nĩ thirikari ngarute wĩra ndĩ magistrate. Ngĩanjĩrĩria kũruta wĩra Makandara igoti-inĩ ndĩ mũirĩtu wa mĩaka 24 hĩndĩ ĩyo, na ndiarĩ mũhiku. Ĩ, na kwarĩ interesting, no kwarĩ na challenges tondũ ndarĩ mũnini mũno. Rĩu rĩngĩ ona andũ moka makiuga nĩ marenda kuona hakimu, ngamera nĩ niĩ, makoneka ta mathitũka. Mũkora tarĩ kairĩtu ga reception karamahenia. Ĩĩ, no nĩ ndakĩrutire wĩra kũu Makandara kwa mĩaka ta 5, ngĩcoka ngĩtũmwo High Court. Ngĩruta wĩra kuo mĩaka ĩigana ũna ta 2. Rĩu ngĩcoka ngĩona nĩ wega thiĩ mwena ũyũ ũngĩ nyambĩrĩrie gũcirĩra andũ. Rĩu ngĩhingũra wabici ya mawakiri, na rĩu nĩkuo ngoragwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩkĩ mũreka rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũratetera andũ, mũratetera andũ rĩu ũkenda ndũkwenda kuoha andũ, ndũkwenda, ũkwenda gũtetera matikohwo kana? Ĩĩ, rĩu ngĩona ona nĩ ũndũ wa interactions iria ndarĩ nacio na andũ igoti-inĩ rĩ, ngĩona hena need ya gũthiĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ tene, tũrauga ũhoro wa 1980s, ti rĩu. Ĩĩ, nĩ Ĩĩ, tene. Nĩ tene. Ĩĩ. Ya, ngĩona nĩ wega rĩu thiĩ nani ndĩmateithie kũmaciragĩra. Ĩĩ, rĩu ngĩambĩrĩria wĩra wa kũmaciragĩra, na ngĩikara ngĩmaciragĩra maũndũ criminal, maũndũ marĩa twĩtaga civil litigation, family matters. Ah, no rĩu mũno o ũrĩa ndĩragĩthiĩ ngĩkũraga, tondũ ndiragĩthiĩ ngĩthĩhaga rĩ, rĩu mũno njĩkaga maũndũ ma properties. Na nĩ harĩ watho ũngĩ ũkĩte ũrĩ nginya katiba-inĩ wĩtagwo mediation, alternative dispute resolution. Na ĩyo no ĩthiĩ through arbitration, through mediation, no mũno niĩ ndĩra concentrate na mediation, tondũ nĩyo nĩ hũthũ harĩ andũ, tondũ nĩ very informal. Mediation nĩ tarĩrĩ, nĩ tarĩu mũndũ agakorwo, tarĩu angĩkorwo ndĩna cira na mũndũ ng'ania, handũ ha tũthiĩ igoti-inĩ tũgacaria njĩra ĩngĩ ya gũkorwo tagũthiĩ igoti-inĩ, tũkageria kũiguithanio. Ĩĩ, in fact ũrĩa mũgwĩka rĩ, mũkũgĩa rĩngĩ na mediator, na rĩu nĩ kũrĩ mediators nginya makoretwo makĩrecognizwo nĩ judiciary rĩu, tani ndĩ ũmwe wao, na meho andũ maigana ũna. Rĩu mũkatũmwo kũrĩ mediator ũcio, na ũrĩa mũgwĩka rĩ, nĩ inyuĩ mũgũthiĩ through case yanyu inyuerĩ, nĩ inyuĩ mũkũheana judgment yanyu inyuerĩ. Mediator no kũmũguide, akũmũguide ũrĩa mũgwĩtĩkanĩria rĩ, rĩu mwandĩkanĩre agreement, na agreement ĩyo nĩ binding. Rĩu ĩyo nĩ ĩrakorwo ĩrĩ easier, ĩrĩ cheaper, nĩ na mũtirĩ na informality ya magoti-inĩ. Formality ya magoti-inĩ, nĩ magoti-inĩ nĩ so formal, ndũramenya nĩrĩ ũrĩinamĩrĩra jaji, nĩrĩ ũrĩrũgama, nĩ andũ nĩ matuĩkaga put off nĩ ũndũ wa formalities icio. Expenses, rĩngĩ mawakiri ndũhota kũrĩha wakiri. Rĩu tũkona mediation nĩyo easier, na nĩ recognizĩtwo nginya nĩ katiba. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu tarĩu wĩ jaji, nĩwonaga andũ marehwo, ũkarora mũndũ ũguo, ũkarora mũndũ, ũkona tiga nĩ harĩa nĩ watho ndekwagĩrĩire gũthiĩ thĩinĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ta macio nĩ mũigua mũkĩhinyĩrĩrĩka rĩngĩ ona ta mũirĩtu mũnini hĩndĩ ĩyo nĩguo wanjĩrĩria wĩra? Ĩĩ, nĩ twahinyĩrĩrĩkaga. Nĩ ndirikanaga kesi ĩmwe na ndikariganĩrwo, ya mũirĩtu arehirwo igoti-inĩ rĩakwa, ageretie kwĩita. Na rĩu ĩyo nĩ offense kũgeria gũ commit suicide. Rĩu ndarora mũirĩtu ũyũ rĩ, ngona ena mathĩna maingĩ mũno, tondũ agĩgakinyana nĩ mũirĩtu mũnini gwĩciria nĩ akwenda kuoya muoyo wake rĩ, nĩ mathĩna enamo. Rĩu ngona niĩ handũ ha kũmũtwara njera rĩ, kaba njarie ũrĩa ingĩmũkancu. No rĩu nĩ ũndũ ũrĩa watho ũhana rĩ, ndũngĩikara igoti-inĩ wambĩrĩrie kũmũkancu. Okay, nĩ ndakĩmũribaire kũrĩ probationary officer, no rĩu ũhoro ũrĩa tugaga wa mediation harĩa ũteithagia nĩ atĩ rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, tondũ mediation zithiraga more na kĩrĩa twĩtaga pseudo substantial issues kana emotions handũ ha technical things. Rĩu nĩ ingĩahotire kũmenya nĩkĩĩ gĩtũmĩte akinye hau handũ ha gwĩciria nowe mũtũrĩre wake. Na nĩ kwarĩ na maũndũ mangĩ maingĩ, ũkona rĩngĩ mũtumia nĩ arehirwo igoti-inĩ tondũ nĩ ahũrire mũhiki wa mũthuriwe. Rĩu ũkona rĩu hau ũkũnindi kũmateithia handũ ha kũmuoha, ũmenye nĩkĩĩ gĩtũmĩte akinye hau akũgĩa na mathiri ende kũhũra mũtumia ũyũ ũngĩ. Kũringana na wĩra ũyũ ũraruta, ndĩrona nĩ ũthomete maũndũ maingĩ no nginya megiĩ psychology ya andũ na nginya magĩka maũndũ marĩa mekaga hĩndĩ ĩyo. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo 80s rĩ, na thaa ici twĩ 20s rĩ, ĩĩ mĩaka ya 2000 na gũka na thutha rĩ, na 80s rĩ, mahĩtia marĩa marĩ kuo nomo mekuo thaa ici ũkĩrora kũringana nginya na ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ ũgĩkũraga? Timo mekuo rĩu, rĩu maũndũ nĩ macenjetie mũno. Rĩu nyamũ ici tũreta internet na thimũ na kĩ, nacio nĩ irehete dynamics ingĩ nyingĩ mũno harĩ mĩtũrĩre. Rĩu ũkona andũ ona nĩ marathiretenana na thimũ, nĩ maragĩa even relationships igũkinya marriage na thimũ, magacoka ningĩ kwanangana tondũ ona matinamenyana. Rĩu ũkona maũndũ marĩa nĩ marathiĩ magĩtuĩkaga more and more complicated nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ. So nĩ very different. Na ndĩrona ta rĩu waciarĩirwo kũ? Ho niĩ gwitũ kũrĩa ndaciarĩirwo rĩ nĩ Mathĩra, nokorwo nĩ waiguaga kũndũ gwetagwo Mathĩra ya Gĩthomo, maugaga Macĩra. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo niĩ. My father kwanja arĩ mũteti kuma kĩambĩrĩria, etagwo mũthuri wetagwo Kũgũrũ. Ũcio nĩwe warĩ baba. No rĩu nĩ akĩhurũkire. Kũgũrũ ũrĩa wa food complex? Rĩu ũcio nĩ my brother. Rĩu mũthee mũheshimiwa Kũgũrũ Ndamuona. warĩ my father. Rĩu ndaciarĩirwo kũu Karatina, no nĩ ndagĩcokire ngĩhika, ngĩhika kũndũ gwĩtagwo Mau Summit, Molo. Na nĩ okay, tũtiagĩikarire kuo nĩ ũndũ wa mawĩra, tũikaraga Nairobi. Na rĩu nĩguo ndĩreyũria, rĩu dynamics ici cia kuma Nyĩrĩ, Mau Summit, Nairobi, nĩ maica mahana atĩa mũndũ e career woman na ũhoro wa kũ balance kana ũhoro wa kũiganania mũciĩ, wĩra na maũndũ maya mangĩ mothe na kanitha? Nĩ maritũ kwĩ mũtumia? Nĩ maritũ ĩ, no mũtumia endagwo ageka atĩrĩrĩ, akemenya na ũkamenya priorities ũgũciĩkĩra ha, tondũ ta rĩu kũrĩ andũ madecidaga magũ focus on career. Ũka focus on career ũrĩ mũtumia nginya ũgakinya handũ rĩu ũgakinya mĩaka 40 na 50, rĩu ndũkahota kũrora family, kana onokorwo wĩna family rĩngĩ ũgũtiga ciana, nĩ ũrathiĩ all over the world kana all over the country. Rĩu balance nĩyo important. Ndĩrĩ ti easy, ndĩrĩ raithi kũ balance, nĩ tondũ rĩngĩ career nĩ exciting na nĩ ũra rise na nĩ ũra rise na nĩ ũra Kamũcara nĩ karathiĩ gakĩongererekaga. Ĩĩ, na nĩ ũrathiĩ ũkĩheagwo promotion, no mũhaka make your decision. Rĩu one of the decisions nĩ ndamĩkire tene, of course niĩ ndakĩrerire ciana tene, tũrauga ũhoro wa ciana rĩu adults mareikaria, no hĩndĩ ĩyo niĩ ũrĩa ndadecide, one thing ndadecide nĩ atĩ ndikũreka mũndũ angĩragĩre ciana cukuru kana ndropagĩre ciana cukuru, tondũ hĩndĩ ĩyo tũrathiĩ ndĩramatwara rũcinĩ nĩrĩo makũnjĩra ũrĩa mara their maguoya mao kana maũndũ marĩa mara mena challenge namo. Ndamoya hwaĩ-inĩ, akorwo nĩ kũ spend time nao, okorwo nĩ handũ ndĩracera, ũkageria kũ balance onokorwo ti easy, onokorwo nĩ ũgũthekererwo nĩ andũ arĩa angĩ makona wĩ career woman ũratinda ũkuanĩte na ciana, ndũkũmaka tondũ nĩ ũramenya focus yaku nĩ ĩrĩkũ. Na nĩ gũkinyaga handũ magathiĩ na makehera, na rĩu ndĩ mũciĩ ndĩ o nyiki na mũthuri, tondũ nĩ makĩeherire na mahinda makoneka mathire na ihenya. Koguo nĩ wega kũgĩa na focus ĩyo. Na ũhote kũmenya rĩu ũrĩa ũkũiganania wĩra na mũciĩ ndũkore. Na ndĩrona atĩrĩrĩ, tũirĩtu tũingĩ twa thikũ ici rĩ gatirenda kũhika tondũ karenda atĩ gũkũra as a career woman. Ũngĩkera atĩ kairĩtu karĩa kagakwĩrorera? Rĩu rĩ, ũrĩa niĩ ingĩciria Njogu rĩ, nĩ atĩ nĩ kũrĩ hihi nĩ gũkĩrĩ andũ makĩiguaga ti mission yao kana ti calling yao kũhika. Ndiũĩ, I don't know kana ũguo nĩ true, no nĩ gũkĩrĩ atumia maiguaga niĩ ndirĩ called kũhika. Rĩu acio rĩngĩ ndũngĩkĩmera ũndũ, no ũkĩmere okorwo calling yaku nĩ career rĩ, kĩmĩfollow, no angĩkorwo nĩ ũraigua calling yaku nĩ kũhika rĩ, nĩ kaba ũkĩ decide tene, ũkĩ decide na ũkĩtĩkie Ngai nĩ agũkũhe mũthuri mwega, ĩ tondũ athuri ega na atumia ega makiumaga kũrĩ Ngai, akũhe mũthuri. Nĩguo rĩu ũhote kwambĩrĩria maica yaku tene. Ningĩ ti rĩrĩa ũtuĩkire cũcũ nĩrĩo ũragĩa na ciana, tondũ nĩ ũkũgio. Ta rĩu ũguo ingĩrwo ndere mwana wa mwaka ũmwe rĩ, na mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ĩngĩkorwo ĩrĩ wĩra mũritũ mũno. No rĩu rĩrĩa ndareraga ciana tondũ ndarĩ mũnini, rĩu warĩ wĩra wa raithi, no korwo nĩ mateng'era nĩ ngũteng'erania nao. Koguo nĩ wega kũ make decision tene. Asante sana. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ngatha itũ mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Mrs. Ann Mwaure, na no ngũrire ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ũrĩa ũkwaranĩria na ithuĩ, ũngĩthiĩ Facebook yakwa kana page yakwa njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, hau nĩ ũkũngora na nĩ ũkwandĩka kĩũria gĩaku kana woni waku, kana ũnyandĩkĩre kũgerera namba itũ ya SMS ya 22488. Korwo na kĩũria makĩria we wĩ mũirĩtu mũnini ũrani kana ũrabatara kwarĩrio na ũigue hihi maũndũ maku nĩ moka wega, kana nĩ ũkũrora gacĩra karĩa wagĩrĩire kũrora na akuonie gacĩra karĩa mũndũ ageraga, nĩ ũria tene nĩ tene na nĩ ũgũcokerio gũkũ thĩinĩ wa studio. Reke tũkie ũhoro wa andũ ũrĩa marathiĩ makĩregaga watho, kana andũ matirenda gwĩtĩkĩra watho, kana mũndũ ndarenda erwo ũndũ ndarenda, no kona nginya mwana thikũ ici ũramwĩra tiga kweheria gĩkombe kĩu, ena reason yake ya kwaga kweheria, ndarenda kũigua ũrĩa arerwo. Nĩ maũndũ marĩa maramũgia mũrĩ ta aciari? Nĩ maũndũ maritũ macio, tondũ nĩ ũkuona society nĩ ĩrakorwo terahana terathio ĩkĩgũaga. No mũno rĩ, to be honest, niĩ ingĩ blame ithuĩ tũrĩ aciari, tondũ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ mentorship. Na rĩu tene rĩ, ithuĩ nĩ twaheagwo mentorship nĩ aciari, onakorwo ti maitũ kana baba rĩ, ona mũtumia wa jirani arĩ na right nĩ ya kũ correct angĩkorwo nĩ ndahĩtia, na maitũ ndangĩamũririe. No ta rĩu ũngĩhĩtia njogu mwana waku ahutio nĩ neighbor waku ũrĩ borithi, kana mwarimu ahutie mwana waku amũ correct, ndirauga kũmũhũra tondũ nĩ gwĩkoragwo nginya again excess kĩrĩa use ya discipline, ndirauga ũguo. No ndirauga rĩu gũcorrectwo nĩ mwarimu, ũkona mũciari ona nĩ arathiĩ cukuru gũthomera mwarimu, na rĩngĩ mwarimu ena right no ndũramũthikĩrĩria. So nĩkĩo ndĩrauga mũno niĩ ndĩre blame tũrĩ aciari. Na rĩu nĩwona rĩu nĩ ũndũ wa karia ũguo tũkugaga, rĩngĩ tũtirĩ na time ya kũhe ciana, ciana itindire TV-inĩ, ciana itindire na airĩtu a wĩra, airĩtu aya a wĩra tũtimatrainĩte, ona angĩkorwo nĩ tũmatrainĩte gũtikĩrĩ hĩndĩ angĩtake position ya mũciari. Koguo mentorship nĩ ĩraga. Na rĩu nĩ tũkwenda twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro ũcio ũrĩa tene ciana ciareragwo igathomithio nĩ mocũwe nĩ matatawe, rĩu nĩ kwagĩte ũguo. Rĩu koguo nĩkĩo ũkona ciana ona itirĩ na bata mũno na mawatho, na itiramenya nĩ mawatho nĩ marĩkũ, na nĩ gũkĩrĩ maũndũ marĩa tũreta human rights na children's rights, na rĩu icio ciothe nĩ ira affect ciana. Reke heane example ĩmwe, na nĩ njũĩ no korwo inyuĩ mũrĩ andũ anini nĩ mũkũnjĩra nĩndĩratuĩka too much. No ta rĩu ona ũguo twĩtaga atumia akũrũ marĩtwa mao, ta rĩu ũkona mwanake wa rika na ciana ciakwa akĩnjĩta Ann, niĩ ndionaga arĩ wega, ndionaga arĩ comfortable, tondũ kaba ũnjĩte Mrs. so and so kana ũnjĩte mama so and so, nĩ ũndũ wa gũkorwo na discipline ĩyo. O ũrĩa nginya watho-inĩ, ta rĩu ndingĩthiĩ gwĩta jaji, okorwo nĩ jaji wĩtagwo Mwangi, ndingĩthiĩ kũmwĩta Mwangi, Mwangi ũhana atĩa, no mũhaka ndĩmwĩre how are you justice so and so, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa wabici ĩyo. Koguo nĩ harĩ gĩtĩo kĩa wabici ya mũciari, na nĩ wega angĩkorwo na nĩ jirani aitũ arĩa a marika na maitũ na baba, tũmahe gĩtĩo kĩu, tũthiĩ na mbere na rĩu gĩtĩo kĩu nĩkĩo gĩgũtũma ona ithuĩ tũconnect na watho, tondũ watho umaga harĩ authority. Angĩkorwo already tũtira recognize authority ĩrĩa ĩrĩ close na ithuĩ, then tũtingĩ recognize authority ya watho nginya wa bũrũri. Koguo na njĩra nguhĩ tũmaũndũ tũtũ tũnini tũnini tũkaneneha tũgatuĩka bũrũri, tũgathiĩ national, twanjĩrĩrie harĩa hanini. Angĩkorwo nĩ mwarimũ, tũkahe mwarimũ gĩtĩo, tũkahe aciari gĩtĩo, ona ithuĩ enyewe tũkamba kũheana gĩtĩo tũrĩ anini. Tareke tũke ũhoro wa nĩ wa njĩra mwĩna njĩra mwĩna cia mwanya cia kũgeria kũnina macira, tondũ rĩngĩ nĩ matwaranaga cira nĩ ũndũ wa nginya kĩndũ hatarĩ, ũgakora nginya mũthuri na mũtumia nĩ maratigana, tondũ niĩ nĩ ngoragwo na bata na family, mũciĩ wĩna bata mũno, niĩ na mũciĩ wĩna bata. Ũhoro wa kũgeria gũcaria kĩhonia na njĩra icio citarĩ cia gũtwarana igoti rĩ, advantage ya ũndũ ũyũ nĩ ĩrĩkũ tiga gũkorwo ũguo wanjĩra atĩ andũ nĩ mara no jaji nĩ ekuonekanaga kũma cancel? Okay, rĩu rĩ, rĩu teweretwo mediation rĩ, nĩ ĩteithagia mũno, tondũ for one nĩguo ndauga nĩ wagũthura ũrĩa ũgũgũcirĩra, ũrĩa ũgũkũ guide through mediation. Rĩu nĩwona wathura, reke njuge in quotes, jaji waku, na rĩu wathiĩ igoti-inĩ of course ũkũheo jaji ũrĩa ũrĩheo, rĩu koguo wĩ free na jaji ũrĩa ũgũthura akũ lead through mediation. Secondly, ndũgũtinda ũgĩthiĩ igoti-inĩ kũrĩa ũgũtake rĩngĩ mĩaka 5. Rĩu nĩ rĩngĩ nĩ ũkuona ta rĩu ona kũrĩ macira matwarĩtwo igoti-inĩ matũrĩte kuo. Niĩ ndĩrarĩ na ũmwe by the way, ũraikarĩte mĩaka ta 7, Rĩrĩa warutirwo nĩ igoti, tondũ ona magoti nĩ mararuta macira makamatwarĩra mediators, ũkĩrutwo nĩ igoti nĩ ũgĩtwarĩrwo mediator, watikire sessions ithatũ cia kĩndũ ithaa rĩmwe na nuthu, ithaa rĩmwe na nuthu, ithaa rĩmwe na nuthu. Nĩ rĩu nĩ tũrekondete agreement na cira ũgathira. Cira watũrĩte mĩaka andũ matiraranagĩria, arĩa nyina na arĩa nyina, rĩu nĩ ũthirĩte. Koguo nĩ njĩra njega mũno ya gũcoka kũnyitithania mĩciĩ. Kũnyitithania mĩciĩ ndĩrĩ na cost, tondũ gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩha ta mediator, I mean ta way parties disputants, gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩha. Nĩ ũgũkĩrĩha mediator mbeca nini, no kaitita iria ũngĩrĩha wakiri. Mediator nĩ jaji rĩu tawe, no mwaka korwo jaji? Aca, mediator nĩ mũndũ ona tawe. Ta rĩu ũngĩũka na nĩ tũrathomithania every month, ta rĩu ona nĩ tũrathomithania all since as I'm talking, my colleagues nĩ marathomithanio, na rĩu ndauma no kuo ngũthiĩ. Tũgũthomithia thikũ 5 ũtuĩke mediator, kana we wa conflict management. Kana we wa media, kana we ndagĩtarĩ. Ta rĩu tũthomithĩtie mandagĩtarĩ, tũgathomithia architect, tũgathomithia mainjinia, nginya andũ matarĩ athomu makagĩa na degree no tũkũmathomithia, so long as nĩ ũkũhota gũ-communicate Gĩthũngũ na Gĩthweri, nĩ ũgũtuĩka mediator. Na no wĩyandĩkithie igoti-inĩ ũtuĩke ũrĩa twĩtaga mediation accreditation committee ya judiciary, na nĩ marĩrutaga mawĩra magakũhe. Na nĩ ũrĩhagwo? Nĩ magũkũrĩha kanyamũ kanini rĩu judiciary, okorwo nĩ watuĩka accredited nao. Na gũthomithia rĩu mũrathomithia othe wanjĩra ha? Rĩu tũrĩ o Saints thikũ 5. Nĩtũthomithĩtie St Andrews. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũngĩ decide tũthomithie mĩkawa angĩkorwo nĩ andũ neutral. Rĩu aya nĩ ũndũ aingĩ nĩ a kanitha-inĩ. Na ĩrarĩhwo ta mbia cigana, kana mũndũ ararĩha mbia cigana? O rĩu ĩno tũrarĩhia 50,000. 50,000 thikũ 5? Thikũ 5, na woheo rĩu ĩyo ĩkũ include everything, lunches, chai, ma certificate international, you get an international certificate. Na rĩu mabuku nĩ ũgũkua mabuku maingĩ na ma videos nĩguo ona wĩririkanagie. Nĩ gĩthomo kĩega mũno, ũgũcenjia nginya we mwenyewe, family yaku, ũrĩa ũrĩ-decide na maũndũ, ũrĩa ũrĩndiraga na arata aku, tondũ conflict nĩ part of life, no rĩu ũrĩa ũkũmĩ-resolve nĩguo kũ-determine success yaku in life. He handũ ngwenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ ta divorce. Kũringana na ũrĩa ũrona rĩa andũ maratigana nĩkĩ kĩrĩu ta tene, kana ũngĩringithania na tene na rĩu andũ maratigana mũno nĩkĩ, kana arĩa mararehe macira makaiga niĩ ndĩrenda gũtigana ũtegũkuĩti mũndũ rĩ, nĩkĩ andũ marorania mũno nginya magatigana? Rĩu maũndũ ma mĩciĩ nĩ very difficult, bwana Njogu, tondũ rĩu no batithirie rĩu ũranjĩta Njogu to Njoroge, no wega, no wega, nĩ rĩtwa rĩtwa nĩ kuga nĩ bwana Njoroge. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩrĩa maratũma mangĩtũma mĩciĩ ĩtigane, andũ matigane. First of and foremost, andũ matikoretwo rĩngĩ maprepĩtwo wega, na rĩngĩ nĩwona maumire mĩciĩ onakuo gũtarĩ na maũndũ macio magũkorwo mena ũguo wothe nĩ ũkoragwo wĩ interested mũno na maũndũ ma family. Rĩngĩ ona gũtiarĩ na maũndũ ma values family yanyu, rĩu nĩ waingĩra into a marriage, rĩu ũkona maũndũ nĩ mahĩtanire kuma o mũthenya wa mbere. Handũ ha gũtuĩka patience na gũcaria njĩra cia gũsort maũndũ manyu rĩ, ũgateng'era kũrĩ wakiri. Rĩngĩ nĩ maũndũ manini, rĩngĩ nĩ mũno nĩ ma mbeca kwanza. Na nĩ tũrĩ na anake aingĩ matarenda nginya gwĩka atĩa, kũruta wĩra na gũteithia atumia. Rĩu koguo hena maũndũ maingĩ mũno, ndingĩhota kuga no kĩndũ kĩmwe, no mũno ndĩrona values, ũndũ ũkona andũ nĩ very different, mena different values. Anake matirĩa ũrĩa twĩragwo rĩu athuri nĩo mabataire ma take care ya mĩciĩ, ũkona ũguo ndũra happen. Anake magũtinda matuka-inĩ kũrĩa makĩnyua kanyamũ handũ ha gũthiĩ gwĩka ũrĩa gũcaria mawĩra nĩguo mahote gũteithia atumia na gũteithia ciana ciao. So kwĩna maũndũ maingĩ mũno na divorce iroko, ũkona ona watho ũrĩa ugĩte atĩ no mũhaka ũikare mĩaka 2 ũtana divorce kuma wahikania, ũkona rĩu ona nĩ ma divorce ona mĩeri ĩtarĩ mĩthiru. Na no recommend andũ arĩa marenda gũtigana moke kwĩ dispute resolution na andũ a gũthiĩ igoti-inĩ? Mũno mũno. Moka andũ nĩ macenjagia meciria? Kũrĩ magũcenjia by the way, na ningĩ ona arĩa madecidĩte biũ, tondũ gũkĩrĩ makoragwo maugĩte biũ rĩu niĩ ndikwenda ũhoro ũyũ rĩngĩ na ndikwenda mũndũ ũyũ rĩngĩ kana mũtumia ũyũ rĩngĩ, no ũkona at least nĩ matigana wega marĩ arata. Rĩu kũrĩ matangĩenda ona kuonana, ona kaba agwe akĩũrĩra mũndũ wake kana mũtumia wake, no rĩu ũkona ona harĩa magũtigana, tondũ rĩngĩ no korwo no magũgĩtigana rĩ, nĩ makũheo chance ĩyo ya kũhota kũgĩaga na conversation. Rĩngĩ mena ciana, rĩu ciana icio irikaraga atĩa, irionaga aciari atĩa, rĩu ũkona nĩ hagĩa na reconciliation ya gĩthemba kĩu. Koguo nĩ very helpful. Kũringana na ũrĩa ũrarora ũkona bũrũri ũhana kĩwatho, nĩ tũkũrĩte, bũrũri nĩ ũkũrĩte kĩwatho, ũhoro tondũ ndĩrona ta rĩu ningĩ andũ ningĩ marorĩra watho, mũndũ arenda kũrũmĩrĩra watho, tondũ ndathi barabara ndĩrona mũndũ areka ũndũ no kana nĩ impunity na ndĩramaka. In a way no njuge yes and no. Mawatho rĩu nĩ mokĩte mega nginya ma katiba, tukĩrĩ na katiba ĩno twagĩpacire, na nĩ kũhe mũndũ right nyingĩ mũno atĩ waigua nĩ wakinywo nĩ mũndũ kũgũrũ nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ. Koguo in that way andũ nĩ makoretwo mena that leeway atĩ rĩu kwĩna mawatho ma gũgũteithia gũthiĩ igoti-inĩ. No rĩu problem ĩrĩa ĩroka rĩ nĩ atĩ watho ndũkoragwo ũrĩ in abstract. And what I mean nĩ atĩ onokorwo watho wĩho na watho nĩ mwega, ũtuĩkaga effective nĩ ũndũ wa andũ kũũfollow na kũũ-implement okorwo nĩ magoti. So rĩu ona angĩkorwo ndũraũ-implement, angĩkorwo borithi nacio itireka investigations wega na macira matwarwo igoti-inĩ majaji matiramathikĩrĩria wega, nĩwona rĩu no hakagĩa na that gap. Rĩu ĩyo nĩyo problem ya ithuĩ. O ũrĩa njugire, nĩ tũraga values, nĩ tũraga commitment, nĩ tũraga kuona mawatho onokorwo meho, tondũ mawatho for sure meho na nĩ mawatho mega. Kwĩ andũ thaa ici rĩngĩ aragirĩka akaiga rĩngĩ nĩ tohirwo atehĩtie. Jaji nĩ katakoragwo na ũhoro wa kũmenya nũ wĩhĩtie na ũtetĩhĩtie? Jaji nĩ akoragwo na leeway, no nĩ wamenya, reke ngũteithie, jaji tondũ ndauma kũrĩa cira kũrĩa mũndũ ũrĩa anyitĩirwo rĩ, agũthiĩ ona evidence ĩrĩa akũreherwo. Rĩu nĩ wamenya angĩreherwo evidence ĩyo ya kuonania ũyũ nĩwe waiyire, nĩ anyitirwo na indo ici, kana nĩ kwaheanirwo evidence akĩrwo auma ho na nĩ onirwo na fingerprints, evidence ĩrĩa ĩkũheanwo nĩ ĩgũtũma jaji a decide. Na tondũ jaji no mũndũ rĩ, no eke atĩa, no a make mistake, ona no arekererie mũndũ ũtehĩtie. No niĩ na rĩrĩa ndarĩ magistrate rĩ, in a way ndaugaga nĩ kaba ona ndekererie mũndũ ũtehĩtie handũ ha kuoha mũndũ ũtehĩtie bado kĩmahĩtia. Kaba ndekererie mũndũ wĩhĩtie tondũ no arĩnyitwo rĩngĩ, tondũ no mũndũ ũraiya no arĩiya rĩngĩ, handũ ha kũrekereria mũndũ kĩrĩa, handũ ha kuohithia mũndũ innocent. Rĩu rĩngĩ ũkona nĩ ndona gaps, rĩu ngamũ-release. Otherwise rĩu makĩrĩ o andũ no makĩ make mistake, no nĩ ũĩ nĩ gũkĩrĩ appeal. Rĩu korwo no akĩcarie njĩra ya kũ appeal handũ ha gũtũra njera na ndahĩtie. Kũringana na ũrĩa wonete, andũ nĩ mekwenda matĩe watho? Mũno mũno. Actually mabũrũri marĩa maduaga wega rĩu ona tarĩ ithuĩ tũngĩndu biũ biũ tũngĩkinya harĩa tũrenda rĩ, nĩ ũndũ wa justice, o ũrĩa tugaga rwĩmbo-inĩ rwitũ rwa national anthem, justice be our shield and defender. Watho nĩ very important, tondũ rĩu ona ũngĩthiĩ ũharacwo kũndũ kũngĩ, no ũmenye atĩ wathiĩ igoti-inĩ nĩ ũkũheo justice, nĩ ũrĩiguaga wĩ comfortable. Haya, reke ngwĩre thomere ciũria iria ũrio na andũ arĩa maratwĩrorera. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ndaraca araiga aciari nĩo manyitaga itemi rĩnene he mwana, tondũ mwana akũraga kũringana na mũrerere. Hau no tũgũkararia. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Eunice Gĩthogoria akaiga atĩrĩrĩ, geithia ngatheo, no mũrie angĩtara airĩtu arĩa marahika mĩeri 3 ĩna makora, tondũ young single mothers nĩ maingĩhĩte mũno, ona gũkũ gwitũ kwĩna 15 years ena mwana araumire class 7. Kũu nĩ kũndũ gwĩtagwo Londiani. Arauga ndĩmatare. Ta acio tarĩu acio marora ũngiuga acio marahika mĩeri 2 3 makora, na twana tũnini tũirĩ tũnini tũraingĩrĩra maũndũ maya ma andũ agima, tondũ nĩ mĩaka 15 kũgĩa mwana, sure hena handũ hatarĩ hathiĩ wega. Harĩ handũ hatarathiĩ wega. Rĩu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩno society itũ first and foremost nĩ tondũ ndĩ mũkristiano rĩ, nĩ tũrahoera mũno andũ anini, tondũ nĩ tũrona gũtirathiĩ ũrĩa kũbataire gũthiĩ, tondũ rĩu mwana wa mĩaka 10 ona tiga 15, na nĩ kũrĩ wa mĩaka 10 ũkuona ena nda. Rĩu ũguo tiguo kũbataire gũkorwo kũrĩ, na nĩkĩo ndĩrauga ona waciari ithuĩ nĩ tũra contribute harĩ ũguo, tondũ rĩu nĩ tũbataire twĩre airĩtu aitũ maũndũ marĩa mabataire memenyerere, matigatonye magerio-inĩ macio tene ũguo. Na rĩu aya maratuĩka nĩ mauma mĩciĩ yao marĩ o thutha wa mĩeri 3 rĩ, nĩguo njugire first and foremost ũtanaingĩra kĩhiko-inĩ ũmenye kĩhiko ti walkover, wambe wĩcirie biũ kana wĩ ready na ũtuĩke prepared, tondũ ndĩkũrĩ no warie wega nĩ kwaria na andũ arĩa makoretwo meho rĩu atumia ta ithuĩ, warie na ithuĩ, warie na mapasta na andũ arĩa angĩ a ndini arĩa mangĩgũteithia wĩ prepare. Na inyuĩ we na mũtumia waku mũgerie mũno gũthiĩ counseling, mũkorwo mwĩ prepared. Preparation is so important. Rĩu ningĩ patience mwaingĩra in marriage, na kũmenya gũtirĩ mũndũ perfect, na kũmenya gũtirĩ mũndũ ũgakũhe gĩkeno. Maũndũ mamwe tũrathomithania kũu mediation-inĩ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakũhe gĩkeno, we nowe ũngĩhe gĩkeno. Mũtumia waku ndangĩgũtua happy na mũthuri waku ndangĩgũtua happy. Happiness nĩ yaku within, nĩwe ũkũ-determine ũrĩa mũtũrĩre waku ũgũikara. Rĩu okorwo nĩ wa decide nĩ ũgũikara in marriage, unless kũrĩ maũndũ rĩu ta violence Ĩ nĩ ũrahũrwo na nĩ ũroneka nĩ ũkwanangwo, then ũtuĩke patient ũke work your marriage, tondũ gũtirĩ marriage perfect. Andũ aingĩ arĩa mathiaga kanitha-rĩ na ahunjia, tondũ nĩ ngoragwo na ahunjia aingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa studio rĩ, nĩ marenda kũmenya ũrĩa mangĩũka kũ apply nyamũ ĩyo ya kĩrĩa ya mediation ĩyo ya thikũ 5, na me interested biũ. Mũndũ ekwanjia atĩa? Mũndũ ara apply atĩa? Tondũ nĩ ya thirikari, nĩ thirikari ĩraheana. Rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũtanathiĩ ku apply gwa thirikari rĩ, no mũhaka ũthiĩ training ya mathaa 50, mathaa 50. 50. 50. 50. Ĩ, na rĩu nĩyo tũreka thikũ 5, ũkaheo certificate. Ũguo nĩ mathaa 10 o mũthenya. Ĩ, rĩu ĩno thikũ 5 no nĩ ũkũinũkia nginya home waku hwaĩ-inĩ, rĩu magoka mathaa 50. Rĩu icio nĩcio tũreka currently, nĩcio tũreka rĩu kũu All Saints Cathedral. Rĩu ona waheo certificate ĩyo rĩ, kuma hau rĩu no gũthiĩ na certificate ĩyo na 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 kĩrĩa na ĩno ya compliance ya Kenya Revenue Authority, ũgathiĩ rĩu igoti-inĩ ũka apply. Rĩu nĩ ũkũheo kĩ, nĩ ũkũheo accreditation to mark, tũmĩtaga MAC, Mediation Accreditation Committee. Rĩu watuĩka accredited rĩ, rĩu nĩ marĩkũheaga wĩra. No ona waga kũheo wĩra nĩ judiciary, rĩu no wĩcarĩrie wĩra o ũrĩa mũndũ ambagia consultancy, kana ũkanjia wabici ya mawakiri, ũkaruta tũkandi, ũkera andũ rĩu nĩ njĩkaga wĩra wa mawakiri, ũkambĩrĩria kũheo wĩra. Koguo na koguo andũ arĩa mekĩte counseling nĩ njega mũno, nginya nao andũ arĩa mekĩte family life counseling, nginya akamenya ũhoro wa kũnina ngũĩ, nĩ tondũ kaingĩ ũrakora mũthuri na mũtumia maratigana nĩ ũndũ wa ngũĩ ya kwao mũciĩ ona ti yao erĩ. Rĩu hau nĩ hegũ nĩ ũndũ ũcio kothi ĩyo nĩ kũmateithia. Nĩ kũmateithia. Na nĩguo in fact tũraugaga ona o rĩu ona o haha tũrarĩ, o haha tũrĩ, atĩ ona korwo ona makanitha no ma introduce family mediation, maybe a very simple one harĩ couples iria irahikania, matanahikania, how to resolve conflicts among yourself. Nĩ harĩ topic ĩmwe twĩnaga self mediation, harĩa ũgwĩka mediation we mwenyewe mwĩna ũrĩa mwĩna problem nake ka conflict nake. Rĩu nayo nĩ very helpful. Ona andũ ona ũthomithio ũndũ ta rĩu gĩkorwo nĩ ikombe ici igĩrĩ irarũa, gĩkombe gĩkĩ kĩmenyera kĩngĩhota gũikarania na gĩkĩ kĩngĩ. Exactly. Ndanyita hau nĩ wega. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kana no hote kũmũteithĩrĩria ũrĩa angĩhota atĩ ena cira wake wa mĩaka 6 tũrĩte ageretie gũikia appeal. Rĩu andũ tacio mateithagia atĩa? Nĩ andũ no marakiuga we nginya wakiri. Arauga atĩ ikarĩte mĩaka 6 na atĩ what can you, athome andĩkĩte na Gĩthũngũ, what can you do to a case where someone is dismissed from work but the government takes more than 6 years without addressing the appeal, kana ndarĩ ahota nginya gũcaria, ndarĩ agĩa na appeal? Rĩu ta ĩyo nĩ hinya kũmenya, tondũ ndiũĩ kana nĩ apirire, na nĩũĩ nĩ gũkoragwo timeline cia kũ appeal. Rĩu ndiũĩ kana nĩ apirire. Rĩu no maybe no ũkĩmũhe contact yakwa, nyone harĩa akinyire, menye kana rĩu ĩyo nĩ case tũngĩria igoti rĩmũtware kwa mediation, kana okorwo ndapirĩte rĩ, rĩu no agĩthire through other channels, tondũ nĩ late na nĩ gũkoragwo na limitation ya time ya kũ appeal. Ũngĩcoka nĩ kũ appeal, ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũka appeal. No ũkorirwo na good reasons biũ rĩu ũ apply to appeal out of time. Yeah. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, ndaranjĩra rĩtwa rĩake, no araiga we nĩ he was a military soldier na aconvictirwo illegally. Rĩu angĩka atĩa? Ũndũ ũcio he ũndũ gwĩkaga mũndũ angĩconvictwo wĩ military soldier, gũthiaga atĩa? Rĩu rĩ, ĩyo nĩ macio nĩ igoti rĩa rĩu ĩyo nĩ court martial. Rĩu ndangĩake apirire. Rĩu problem ũrĩa gwĩkaga rĩ, justice nĩ delayaga. Ũngĩ delay justice rĩu nĩ wamenya nĩ ũgũtuĩka inconvenienced. Rĩu angĩkorwo nĩ aconvictirwo tene na ndaapirire rĩ, rĩu no ĩkorwo ĩrĩ difficult. No as I say, mawatho ndũngĩhota kuga ũndũ in abstract, no mũhaka amenye case ĩrĩa yahanaga, nĩkĩ gĩathire na mbere, aconvictirwo nĩkĩ, nĩguo ndĩmwĩre kana nĩ harĩ any other way. Otherwise ndingĩhota kũmwĩra o ũguo. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, please erethera hanini rĩngĩ ũhoro ũcio wa training ĩyo mũgeni witũ araria ũhoro wayo. I'm a nurse and I'm very interested. Ndĩ nurse na ndĩ very interested, njĩtagwo Judy. Ngwĩciria ĩno training nĩ ĩgũteithia andũ aingĩ mũno. Ngwĩciria kwĩna conflict nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Nyingĩ mũno, nyingĩ nyingĩ, kana nĩ cia neighbors, kana nĩ cia nginya ũteti, nginya ũteti-inĩ, kana nĩ cia mĩciĩ, kana nĩ cia you know andũ arĩa mararutithania mawĩra, nginya employers. Rĩu rĩ, ngwĩciria njĩra ĩrĩa ingĩka rĩ, nĩ gũgũtigĩra, ndiũĩ kana no ngũtigĩre contact. No tũtigĩre namba, nĩ gwĩtĩkĩra kũheana namba yaku on air? Reke heane contact ya mediation ya wabici. Oh, kũu mũrekĩra mediation? Ĩĩ, tondũ tũrĩ na wabici rĩ, ndirĩ nayo right here, tondũ ndigũkĩũĩ ũhoro wayo specifically, no nĩ ngũkũhe itanauma studio. Sawa sawa, thengiũ mũno. Haya, mũgeni witũ, mũndũ agĩthoma arenda akorwo akinyĩte gĩthomo kĩrĩkũ nĩgetha ũke training ta ĩyo? Nĩguo njugire atĩrĩrĩ, ona ndũkũ need anything specific, nĩ gĩteithagia gĩkorwo wĩ professional. Nĩkĩo ndĩmbugaga nĩtũthomithagia mawakiri, arimũ, ma nurses, mandagĩtarĩ, acio othe. No so long as you understand communication, nĩ ũkũhota kwaria na mũndũ Gĩkũyũ na Gĩthũngũ na Gĩthweri, no train mediation. Ndĩũragia atĩ nĩ specific profession. No gũkũ Nairobi mũrĩ kana nĩ mũrathiĩ nginya nĩ mũratwara gĩthomo kĩu nja ya Nairobi? Right now twĩ Nairobi, no rĩu tondũ nĩ kĩndũ kĩroka rĩu, ona nĩ hĩndĩ tũra introduce nginya rĩu kĩrĩa group ya professional group ya mediators, nĩ hĩndĩ ĩroka rĩu. Koguo rĩ, tũngĩtwo nĩ andũ Naikuru, tũngĩtwo nĩ andũ Gĩthumo, nĩ tũgũthiĩ tũ train. Haya, koguo na rĩu kĩu kĩranjĩrĩria rĩ? The next one ĩranjĩrĩria? Ĩranjia 18th September. 18th September. September 18. Wiki ng'ima woe leave na ndũgacererwo na ithaa rĩmwe, tondũ nĩ very intense. Mwanjagia thaa cigana nginya thaa cigana? Thaa 2 nginya thaa 11. Na agacoka akainũka na homework. Akoinũka na homework, nĩ agwĩka a lot of practice kũu. Na rĩu akiuma hau no ahote kũnyitithania andũ ona angĩkorwo nĩ kũragana marenda kũragana. Exactly. Rĩu ĩkũ kĩo gĩaku na interest yaku. Ta twĩre bata wa andũ kwaranĩria, andũ gũikara thĩ makĩaranagĩria, tondũ thimũ ici rĩ, ici tekinoronjĩ nĩyo yagĩrĩire andũ maranĩrie. Ũthiaga nyũmba ũkora mũtumia thimũ-inĩ, mũthuri thimũ-inĩ, mwana e laptop-inĩ. Ĩyo ĩrĩ na thĩna. In fact, tũgĩthomithia mediation tugaga mũikaranie mũkĩaragia, mũtikage kwaranĩria nginya rĩrĩa mũrĩgĩa na solution. Tondũ mũngĩaga kwaranĩrio nawe ngwĩhoka wĩna mũtumia na mwana ũmwe rĩ, ũngĩaga mũngĩikara mũtakwaranĩria mweri mũgima rĩ, ta rĩu tũreragwo kesi ĩngĩ ya mũndũ werire mũtumia wake matiaranagĩria, kĩandĩkĩra mũtumia wake akĩnjĩra ndĩna interview njũkĩria 5 am. Mũtumia agĩũkĩra 5 am akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra it's 5 am, wake up. Agĩũkĩra nĩ thaa 2 na nĩ acereirwo nĩ interview. Koguo communication is so important, na ono andũ mandĩkanagĩra message tondũ ndũrenda kwarĩria mũtumia waku nĩ ũrakarire ũkamũtũmĩra message akĩaga gũtũmĩra, ti healthy. As much as possible geria kwaranĩria face to face, tondũ rĩu mwaranagĩria na thimũ nĩ so it's not human. Yeah. Mama higa reke ngũrie kĩũria kĩmwe. He kĩndũ andũ matangĩhota kwaranĩria? Is there a conflict that cannot be solved kũringana nawe? Atĩ ũyũ nĩ thĩna kana ona nĩ wa ũteti kana nĩ wa kĩmũciĩ kana nĩ wa kĩwĩra-inĩ, andũ matangĩikara thĩ na maiguane? No tugire rĩu depending na ũrĩa andũ mahana. Kũrĩ andũ nĩ different. Kũrĩ ngoro imwe nditũ biũ ũkona andũ nĩ maugaga ngamu forgive upon my dead body. Rĩu ũcio no ũkĩone rĩu for sure of course ndũngĩkĩhota kũ resolve. No most of the people arĩa willing nĩ tuonaga nĩ hotaga kũ resolve through mediation. Kama ũcio nĩ nyingĩ mũno na ngwĩciria nĩ ũgũkĩrora ciũria iria cikĩrĩ hau. Ngwĩciria nĩ ndona kũringana na ũrĩa mũreka na andũ nĩ matuĩka interested mũno na kothi ĩyo ya mediation na ũhoro wa gũcaria njĩra ingĩ to gũthiĩ igoti, tondũ igoti rĩ goro mũno na rĩgatera andũ mathaa maingĩ mũno. Igoti nĩ complicated. Na ũgũtũra kũu ũgathiĩ ũkerwo jaji nĩ athire seminar, ũkamĩerie ĩtatũ ĩgũka, ũgakora court diary nĩ ĩiyũrire, ũkaheo next year. No wagĩrĩire gũthiĩ kuga nĩ kwenda mediation nĩ mũthitangwo kana nĩ mũthitangani? Gwĩkaga ũguo angĩkorwo nĩ ũtwarĩte cira igoti-inĩ rĩ, kũrĩ macira mamwe judge na magistrate mara decide o enyewe nĩo maruta igoti-inĩ na matware mediation. Yeah. No nĩ kũrĩ mangĩ rĩu ũngĩ choose we mwenyewe uge nĩ ngwenda gũthiĩ mediator na nĩ njũĩ mediator ũyũ nĩwe ngwenda njĩkĩre cira. Na cira ũrĩa ũgatuo kũrĩ andũ mangĩũka mediation nĩ muone haha mũtingĩhota tũmacokie igoti-inĩ. Exactly. Mediation rĩu ti kĩrĩa, it's not a final, it's not final. Angĩkorwo mũtinatuĩka satisfied kana mũtingĩhota gũthiĩ through na mediation rĩ, no mũcokie cira igoti-inĩ. Sawa sawa. Kama ciũria kana ũndũ ũrĩa ndĩrona haha mũno rĩ, nĩ ũrĩa andũ mangĩkuona, ũrĩa andũ mangĩgũkinyĩra. Ngwĩciria nĩ ũkũheana nĩgetha ciandĩkwo nĩ Njoroge kana nĩ gũtũhe namba, nĩ tũkũmanengereria namba yaku nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩũka na magĩteithĩke na mamenye ũrĩa tũgĩka. Nĩ twakena mũno Mrs. Ann Mwaure, na thengio mũno, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtwarĩria na gwĩkũmenya na twakĩmenya maũndũ maingĩ mũno. Asante sana. Mũno, thank you so much. Karibu sana. Ũcio nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Mrs. Ann Mwaure, nĩ tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro arĩ tangatha itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgacemania haha mĩtambo-inĩ, njĩtagwo Njoroge wa Rĩrĩnji. Na niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ti ta gũkũ kumagwo. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Asante sana. Thank you very much. Thank you. Asante. Thank you.